Ahũri biacara a wendia wa njohi nĩ morĩtio makorwo maitho makĩria mũno mambura-inĩ maya ma kirithimathi, kuona atĩ kũrĩ na andũ mambĩrĩirie gũthiũrũrũka na marahũthĩra mbeca itakinyanĩirie ikĩro. Andũ aya maroka na 2000 makamba magetia njohi, kumbe 1000 nĩ fake na ĩmwe nĩ original. Rĩrĩa mamenya atĩ ndũna test mbeca ũmenye kana nĩ njega, maroka makanyua nginya 30,000. He handũ marathire Naivasha maranyua 20,000 ũtukũ ũmwe. Mwene aramenyaga kĩroko atĩ nĩ akonwo. Na so far nĩ makonete irabu nyingĩ mũno Naikuru, Murang'a, Nyandarua na Kericho. Na nĩguo gũtigĩrĩra matinatigwo magĩtara hathara kumana na kwamũkĩra mbeca itakinyanĩirie ikĩro, ene biacara cia wendia wa njohi kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩ marugũrĩtie macini cia gũthũrima mbeca iria irarehwo nĩ mũingĩ. Nĩ tũmenyete kwĩna mbeca fake ci gũkũ cirathiũrũrũka gũkũ kaunti-inĩ, nĩ twahimiza andũ aitũ magũre macini ĩtagwo money detector. Anyita mũndũ akũrĩhĩire mbeca fake, mũndũ ũcio nyita nĩ atwarwo borithi, tondũ nĩ tũramenya wĩra ũcio wĩkuo rĩu. Kamacini gaka rĩ, kararora mbia gakarora gakona kana nĩ fake kana nĩ original. So nĩko tũreheire andũ aitũ na nĩ tũrahoya andũ othe bũrũri mũgima mamenye na mamenye kaũndũ gaka rĩ, kamacini gaka rĩ, nĩ generation ĩyo ĩngĩ. O mũndũ akorwo nako nĩguo tũrũe na ungumania na ũmaramari wa kũrehagĩrwo mbeca fake. Kũhoya thirikari through the DCI office matũteithie tũrũe na andũ aya, tondũ already nĩ tũrealize nĩ andũ ana na marathugũka bũrũri mũgima magĩtũgiaga. Nĩ arũme atatũ na mũhiki ũmwe. Na nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahũrana na ciĩko cia waganu iria ithiaga na mbere irabu-inĩ, rĩu ene irabu kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩ mahinyĩrĩirio gũkorwo makĩgathĩka kamera cia CCTV, ĩno ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũhota gũthũrima marĩa marĩthiaga na mbere. Iria ci gũkũ Murang'a citirĩ na kĩndũ gĩtagwo CCTV. Na tũrageria gwetha kambuni ĩrĩa ĩkwenderia andũ a Murang'a biacara icio ũrĩa megwĩkĩra CCTV, tondũ security yanjagia nawe, ndũngiuga atĩ security he mũndũ gũkũ wa security oke akũhe security. Nĩ tũrathondeka partnership ya kũnyitana na andũ a CCTV, na nĩ tũrahoya andũ othe a irabu bũrũri mũgima metĩkĩre tũnyitane twĩkĩre CCTV kĩrĩa irabu-inĩ citũ. Na nĩ ũndũ wa ũũ, kwĩna andũ maroka irabu-inĩ me conmen, kwĩna thigari ciroka kũhoya mbia na kũharacia andũ, kwĩna andũ mokaga irabu kũrehe violence, kwĩna andũ mathiaga makaigĩrĩrwo macira. So nĩ tũrahoya andũ othe a irabu tũnyitane na Kenya Bar Owners Association na tũ contact CEO, tondũ nĩ tũhotete kwaria na kambuni ĩrĩa nene ĩrehaga CCTV bũrũri ũyũ, nĩguo ithuothe tũkorwo twĩna CCTV atĩ kĩndũ gĩgũtũma ona ũmanage biacara yaku rĩrĩa ũtarĩ ho. Ngĩribotera Njata TV kuma Gatanga kaũntĩ-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.